no tuge mĩario na nĩguo tũkoranagia na Nyoks haha nĩ mĩario careless kana nĩ mĩario ararire tu mĩario atekunĩra kanua ithige nĩ mĩario careless ũguo uga Jeff na to mĩario careless ĩyo nĩ criminal negligence na ngwĩciria na Joshua nĩ ũrĩa kĩũria kĩega mũno kĩa removal ya Inspector General kuma wabici removal ya Inspector General ĩ katiba-inĩ no rĩu ona ti removal mũno tũngĩaria ũhoro wa removal ya Inspector General nĩ ta the appointing authority ũrĩa appointed Inspector General ona gũtuĩka gĩtĩ kĩa Inspector General nĩ competitive no nginya nĩ athiaga igoti-inĩ na akabetwo agatuĩka nĩ atuĩka Inspector General koguo kĩrĩa tũngĩrarora mũno makĩria andũ arĩa othe akuĩre arĩa othe mathikanĩte ona amwe matirĩ marathikana tondũ DNA test no irathiĩ na mbere ithuĩ enyewe kũrĩa tumĩte tũtirĩ tũrahota gũcompile nginya ũira wothe ũrĩke koguo rĩ to kũ-interfere ara-interfere tu na ũruti wa wĩra wa borithi ciake ara-interfere nginya na ũira ũrĩa ũrakoretwo nĩ mũingĩ wa Kenya na institutions iria ciothe ireka investigations agacoka aka-interfere nginya na independence ya wabici ciake tondũ akĩaria ũguo rĩ ĩyo nĩ it's a shoot to kill order nĩ ta kwĩra aramera atĩ ruta rithathi ũhũthĩre rithathi ũrathe Mũkenya na nĩ ũyũ wega atĩ ona Kenyans matiagĩrĩirwo nĩ thigari itiagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra life bullets ikĩdeal na Kenyans ũhoro wa gũkorwo atĩ Kenyans nĩ marang'ethanĩra na thigari ũcio ũhoro ũkoragwo kuo hĩndĩ ciothe tondũ nĩ protesters na thigari nĩ irĩ standard operating procedures na nĩ irĩ standing orders ciao na nĩ irĩ code of conduct rĩrĩa mũnene wao arũgama auga ũguo aramera disregard tigana ina kĩndũ kĩngĩ gĩothe na nĩ borithi nĩ chain of command koguo kũrĩ andũ maraiguire ũguo maigua ũrĩa aria borithi iria cingĩenda kũhũthĩra hihi matharaita ma mũthemba ũcio cigũka imahũthĩrĩte koguo pole sana kũrĩ andũ arĩa akuĩre na pole sana kũrĩ Akenya othe tondũ ũcio nĩwe Inspector General wa borithi wanyu ũrĩa mũnengeretwo nĩ thirikari na ũcio nĩ kĩonereria kĩega kĩa leadership ya bũrũri wa Kenya kuma executive na rĩu nĩ security arm ya mũndũ ũrĩa mũnene biũ the top cop wa bũrũri nĩwe ũrauga watũngana nani ndĩna mũcinga wĩna ihiga niĩ ngũhũthĩra mũcinga ngũrathe okorwo niĩ nĩ ũkũnjikĩria ihiga. It's a very sad morning.